Reiro ni haria ndirathie kana itho wake bathi nigucio ni haria ndirathie wacoka warega guka utinekera na mutumia ungi wa kuria na nyuki shabiki wito muno etagwatia diari kana etagwa atia no ne wire ndi arakarire muno na akehurira na reke ngwire agatituona guo muno ni ngai mwathani ni ngai yes na riu guti okihukanio gutire nderi gitagunaga muratagwo gwitwo bishop pastor George ura wa ambassador no wagunikire nake na ne ruti wira muthaka itondero reire mugocokera pastor George ndiko hari ori na ndiko ya kanitha ucio wa ACF kuria Ndenderu riu ri kwina maundu maingĩ muno ndenda twaririe megie muciĩ tambe turone niki kiraria muciĩ tuge tugeri gucaria kihonia tondu muthu turaga kururumukia wendo nigetha mohiki maitu kana kihiko kana ngwataniro iria mundu nayo na mundu ucio ungi ikore kigacira makiria ndirona thimu ituikite riu ni ndiura tukumiendia wa mbere utanathie he thimu ri no ngwire mwaki uhoraga ni kwaga ngu manyita ugathiririkira ni kwaga ngu na andu ni matuikire ithayo tondu nguri citirehaga na itiumaga na iguru cigeragwo mutitu na cioka ni ciaturagwo ti andu ingi mendete wira uriku na ikaigwa itara ciume riu andu ari uthie kana mari itara ikaigwa itara ciume iringi cikaigwo kibaca iringi ikaigwo kabuti handu yuno na thunjuro wa nyumba ikanyitithanio andu aingi matiendete wira kurutira kihiko wira githiji nigetha ugie mutumia ri ngai ti mutumia akuheire ngai ndaheana mutumia ngai akuheire matirio cia guthondeka mutumia ngai aheanaga matirio mutumia waku mutwe ndina wakwa riu miaka 34 ninaero wakwa twinake miaka 34 na still no nyonaga no igua tukinya kohanaga atia after 34 years ni turania kohanaga atia itondu riri he kiundu ekai itari ndeciria no eke na ni he kiundu ndekai you know ndamumakia no na aiko tutire twakinyanira ithuĩ twina miaka 34 ri ne amaikania miaka iri mundu acoka njiri ati ni nguthie muthuri wakwa agekaga atia riu tukiingira horo wa thimu thimu ya mukagu rathi kurora yake thimu ya muthuri rathi kurora yake kamutekire ohiki ninjo na kodu mutiekire ohiki ri kamutari mwathi ohiki ukaigwa mutungatiri ule oragia muiritu ni ugutiga aria angi othe uguo ni kuga ati ungihuthira mutwe marari ho ni gutigwo matigwo no matinorio kana mamutiga wenu worio woja yeri ndamatiga uguo ni ku aiko ni ndamatiga ri no matindigite ri ono meguthina mbere kuhurira thimu kuko watidokera na kwandika tu message tworimu twirega guthina mutumia wakwa akureire thika twirega guthina ake thika handu twathiete ngurario mundu meguka kijira atiriri ndakena muno nikuona irimu ndakena ndegwega muno tuturite nake kuria gicagi tuturite nake yani ukigwa nikumugutha mundu nikumugutha tondu ruri niki aroka kunjira atia niki arenda kunyonia niki arenda kunyonia kiriu ni ajeherere itondu ndina uiru na nona turi akuru na ndina uiru ona mutumia wako kirega kunjira muthenya ungi ati no kanitha wangania tondu maita meriri ni ajogothete kanitha wangania maita meriri ajogothete hairu mundu atagati kwanja guthie hari muthuri ucio kamugeithie kuhana atia tutigane na mama brother baba akora gijogoga ugameka tuteithia gereithero-ini na kuthino no rugo hai goro we mama wako tigana ngamucogote tayo kirio nyuaga ni nguria no mama tigana idano guo haya thimu ni yake andikwo thimu ni andikwo riu ni ndo ya thimu ya mutumia wako ari akireiro ndareikira ninge mutumia wako ari atakire lesbian ati akona atumia therithi muini ni na ni yakwa roya yake ni etakire gay ati ngoro na rumia therithi muini ono ngikona rumia therithi ni akiria bunomo ohoro ria nomo ni atumia makoma mari ingi gukira arume tondu business ciakwa nyingi atumia ni maguraga business cia nyina aro nyingi arume ni maguraga and that's nature turacoka tutithia tukirania kino ohoro wa thimu
oingagirirwo ni andu matari agima. And number 2, ndirarigwo niki kirato mahurirwo thimu twina mutumia wakwa nyumba tuikarite uguo ngathi kumioera nja ni ndirona hatiri no gima. Hatiri no gima wagire kwera hau ona korwo uria wahura ndiramwenda ri ndihorie na njuge andu mathumburaga mundu thaici nikirira ndirakireta na mutumia wake nduma ona tidakiura ndikuoya ndikuoya wona ni kuona ndu block wikirika nyamu ga ku block blacklist ku blacklist. Number 2, message da kwandike ona ko yuma ya waganuri kana yuma ya wanari urinukiria mukagu yake no delete hakirika nyamu kandikitwo delete iyo ni witagwo maturity kuguo ri ucio niguo gima andu aingi ti agima aria me kihiko-ini ni kuneneha maria nene no ti agima. Haya tareke ngwire eni mundu aruaga kianda na agimaraga rugongo hakurua na hakugimara haraihaniriria na mita ni ndienda andu makorwo mari aru ndienda andu makorwo mari agima ya nigetha giki tigakorwo ari Kenya tihurite maima ng'ombe ukorwo ari mutwe uyurite hakiri umothe ndiburie muko he horo mumake. Haya iyo ni thimo iyo ngi ni besha ri atiriri brother ni kibeti giakwa gikaraga na mbia na ni ndi ndahitha kibeti wareti yakwa ni ndi ndamehitha kuma ndahikirie mutumia wakwa ndimigaga metha iguru uguo ngithi toro bora ni ndarite giciga na iho na muize ciake uratara niki basi kiri ciakwa kadirika na behe tamenya ni cigana gajoe guoko 1 2 3 4 amenya ni inya ngaiga hau wandathie toro akoya ageka 1 2 3 4 riu wira wake ni guka uriri ahoe mahoya magikinya 2,000 no ti akirie mahoya 2,000 ni kumathukiria gatagati kimothani wamenya ndirabatara 2,000 ngai na ciana ni ikwendaga ciringi 800 ngamenya utigitie meri nitokwendaga sukari na nyama mahoya mathirire hau agikiria hau nego mwatiga ukiria mahoya hau we tondu ti ngai urera ngai ndaguraga ngai ndakuyaga 2,000 ngai ndari hagira ciana thukuru ngai nenie kugu nenie urera urajirira thuru mahoya tondu ndu ngiguthwo mahoya-ini na tukirikia ri turi gathini wa ritwa Jesu Kristo itho tukaiga amen uguo ni kuga atia gutuike uguo ahoya ni gutuike guo ri griti ndimune kugu ri besha ni ndiui ndia andu magianagira besha ki thina ucio giite andu nginya andu magatigana ni undu wakwa gogima o haria ni ngucokerera ringi ni undu wakwa gogima urathie na kibeti bavu giake kawahikirie muici wako maka yesi yothe ya ningiri uri heba tore kwa mutumia wakwa na ciana igiri ai ko ndi mugima ndi mutigire ciringi 50 nie ndi ikathi na 300 no ndijira ako ndi mugima ri mutumia wakwa na ciana igiri muci joke ndi mutigire ciringi 50 na waleti yakwa nie dina 300 kweli ndi mugima no ciringi 50 zagihota gumanage nacio wewe agire guthina 50 jagiro ni guthina 50 to ndathi gucaria ya ndi mutigire wika tondu ena ciana yes ningi mutumia wakwa ri hena kaundu kage gake na gagatatu areka ya mutumia wakwa na ngigura mahu no ari njigira ona ngigura matumbo marigo no ari njigira ya hena chama mathiaga ya aga ni akagura gikombe ni agoka na kindu ya kugu jage no ko ndi mugima kama unie ne ndeithagia ng'ombe wajita kama ndeithagia ndagwita kama usore githiji ni ndeithagia ng'ombe ya na ngeithia ng'ombe ungihika ndegwa na irio nini ona agimara ndiriaga muno ungihika nguku na irio cire nini te utindo githimira nguku mutunuthu ugikaga oguo bora kilo 3 itirira kanyamu kau nguku rekerie nguku ndigikiria haria level yayo ikinyite na kuma rucio noke onere uroraga uguo tondu amenya wiho na mutumia waku ngimuhika na kumutrust na bia kumoni ni no wake iko kianyu ona ngigimara ndangikuia ndu andu ingi maiyagwo nita mundu aturite agiritie ciana gutwarithia ngari acoke akue atathikitwe koragwo ehurithitio kana ekagaragara no ko hindi makamiraga hau makamitigana uti mundu na kitana ya haya kiu ni besha ri mutumia na besha ukira muthuri akiri wakwa ni citu nikikato matugayete ni ciao nithia badala kwa tuti no gima ya mahitia mara tu na mumane neri ni mutumia agia biari agetwe ru ajagage kinyagiria kanjeraga itha eru tahutahuteria toindo tu ni gwe tahutahuteria ni kwiro thabia tahutahuteria toindo tu
Newe ndaigua kwena itue tanyanorera ngua icio hau mundu akagate we muthuri atiriri brother akiri wakenjererio riu akiri kwanjererio wanjererio akegirwo ni kumenya wira wake agicianika na acitige ri eguciragia no ri anura ya na nikiona athuri aingĩ na iria rĩngĩ igĩrĩrwo riko rĩtherũke hau arĩroragĩra ũguo rĩitĩke tondũ nĩaramenya ateng'ũra kuma hau rĩu no rĩteng'ũraga ano kwa wito wamenyerete gũcũna thaburia ya ũcũrũ ũcũrũ wahĩa nĩ ũcũrũ wakoragwo nĩ ũikũrũkagia cukari na gũcũna kwĩ mũrio mũno reke ngwĩre gĩthĩnji makurua hakwa personally ni hitagĩrio nĩ kũrua mũno tondũ hĩrĩ cia njama andũ maingĩ mũno na rĩu nĩ nyonaga gacũrũ nĩ karugwo ngĩthiĩ kwenda kũrutĩra thaburia ngarika ndĩ mũruru nĩkaĩcinio kũrua na gukurura kiria gukurura riri muiko wa mukimo na mukoro wa ngima nginya mukoro wa ngima na riu ngiguaga aca na igini ya siguri ya ndi wa rutana hurio gokarika ndi muru ugacoka tia ekirwo matharau kwina ageni maruga maikarite na thuri haria zebureni haria metha-inĩ rĩ ũcũrũ wahĩa rĩ mareherwo rĩ mũtumia athiri akĩmũra we indo akearie ndũke ũcũne thaburia rĩu ũrona nĩ matharau marekana matharau macio nĩmo rĩu andũ manjagia gwĩkana mage indo rĩu mũtumia arenda gwĩka mũthuri matharau nĩgetha muonie ti mũndũ no mũthuri ũyũ nĩanyitwo wega ona angĩkorwo ndarĩ wĩra rĩ ririkane akuhete twana ona akoti tuothe tukanĩtie no mũcokerie ngatho tondũ nakorwo nĩ tũtatũ rĩngĩ ena kamwe hau mĩraĩ ndora TV thiĩ na mbere gũtũma cira ndora cira no anjia gũtũma ũmũthĩ tũrarora na njĩra ya cararũkũ maũndũ mamwe tũkoragwo tũtiganire maratũma tũtigane na kumbe nĩ maũndũ mobuthi nĩ kwaga kũgimara nĩ kwaga kũgimara tondũ mũtumia wakwa ngiumagara ũguo athi taũni na ndiga mũciĩ ndĩmwĩre nyina rũtanjũkĩra na kena anjĩraga ngai ndiũĩ kana nĩngũigania mbeca ngamwĩra warega kũigania ũnjĩre hwainĩ ngamũhũrĩra nĩ ũiganirie mbia nĩ njiganirie ndandi reke ngũgũrĩre agoka nakĩo ndanoka nakĩo angombere niĩ ndigĩkomba mũtumia wakwa mbia ai aca niĩ ndigĩmũkomba mbia onake itangĩkĩmũhe mbeca ũguo ndĩmwĩra cia gũkombera ĩhĩ niĩ mbeca citũ nĩ citũ gwakwa gũtirĩ mbeca ciakwa na citũ no mĩciĩ mĩingĩ rĩ mbeca cia mũndũrũme nĩ citũ ya thuri aya mareka atĩrĩrĩ maratwara mũtumia nginya shopping agagũtwara nginya supermarket akarora kĩrĩa kĩrigĩte nĩ mbia cigana akarĩha ndangĩnengera mũtumia yake onake na rĩngĩ mũtumia ndarĩ wĩra akĩrĩ pati ya ũrimũ wĩtio ndakwa nĩ pati ya ũrimũ mũndũ ũcio akĩrĩ rĩndĩ nginya gũthiĩ thoko na mũtumia nĩ atĩaga agĩthiĩ thoko ena kĩondo nĩ aiguaga na pride ũramũthiĩra thoko nĩkĩ niĩ na tondũ nĩ ndĩrona mũtumia wakwa thoko mandĩ tiga ũnjĩtire na ndaima handũ rathiĩ ndĩmuoe ndĩmũtware wa ngigĩ ageke shopping niĩ ndingiuma ngari no mbeca na thiũrũrũka ciarega kũigana agacoka harĩ niĩ ngamwĩra ũi ndigũkuĩte ingĩ akanjia ndũgũkuĩte kanyamũ karĩa ũtonyagia handũ gatiĩtagwo ndangĩgweta rĩtwa ndũgũkuĩte kanyamũ karĩa ũtonyagia handũ ũkamwagĩke thiũrute kana nĩegũthiĩ arore balance kana ndekũrora balance kĩrĩa ndamwĩra arute aruta kĩriflectaga thimũ-inĩ aruta 10 ya reflect ya niĩ ndingĩmũria ngũkĩmwĩra rĩu rĩ tondũ ũkwendaga igĩrĩ rĩ ndũkĩrehe 8 nengere 8 tondũ wakĩruta 10 gĩkano anyita na nĩ kĩbeti-inĩ gĩake niĩ ndingĩraga gũthiĩ gũcorora atĩ nĩkĩĩ kũrĩ arũme angĩ they are not grown ups they are not mature koguo ũngĩga andũ maratigana nĩ mbeca ũngĩmera atĩa ingĩmera atĩrĩrĩ ngai augĩte atĩrĩrĩ mũndũ mũrũme atige nyina na ithe ndaugĩte mwana ndaugĩte mwana atige nyina na ithe augĩte mũndũ mũrũme nĩ mũndũ mũgima nyonie ũrĩa mũikaranagia na mũtumia waku nguonie haiti ya ũgima waku nyonie ũrĩa mũikaranagia na mũthuri waku nguonie ũkũrĩte nginya ha no niĩ ndũngĩndica na thuti
na mutumia waku na mwita ni mutigathura makinya mana ndwenda gwitanio nake na pate ciothe cia wira-ini ndukaga nake ukana tuhiki sitagwo bebe Maseria Queens ha ni oroka nao we hakuo kugura nginya Samantha riu ukage nake it is very unfair reka mucie tuikaranie githenju itu reka mucie tuikaranie na njira ironania turi agima ya ciana citu tondu ni turarera ciana ri cia ndimaya uria tuikaraga ciana nyingi icingia ndimaya uria ciario maikaraga koguo gutiri hindi orone mwe mwana iguaga ati ningenda kuiga gwakwa uria baba igite gwake ningenda kuiga gwakwa uria mami igite gwake ciana nyingi ndinaiga ciothe waiga nyingi ha gathina kai karehete thina ni in-laws matireaga thina ni mwana warehire mutumia kwi nyina handu ha mundu rume gutiga nyina we ni kurehe arehire na riu kiria giothe gikwa nyina ri ni nyina wathaga kinya kiroboto giku tondu ni gwake koguo wahikania tware mutumia kwanyu reke wathirwo tondu nduri mugima tondu korwo wi mugima ni gutiga ungiatigire aciari woe mutumia muikaranie mamu wanyu agoka gucera gwaku agoka kwa mutumia ungi no riu haha aitaga mai haria hothe kwenda tondu ni mugunda wake na ni gwake o no hituke kinya ngoma nero tutiri thire na ngoma niwe mutumia orerwo mutiri thire gatagate gaku na nake wagura indo kuria wagura woka na kiratathi ukaigwa mamu wanyu akiina rwimbo gutari mundu aririkanaga nyina uria amuciarire na riu mami kore ndarume igana githe nduri na baba niki na ndureke njikare na mutumia wakwa no ni wewe muthuri wa berugame na gwaku ni mwe muthuri wa berugame na gwaku ya ni ciana ciakwa ni hikanitie ciari uria mukuru ni ahikanitie mwiritu wakwa ni ahikite uria munini ni arahikanirie na riu to ni arahikanirie arerwo ni uria mukuru atiriri manya baba no we mwana nekirire na mieri ina ndimahega mieri 6 gwakwa ya mundu ahikania ai magare gukiri nyumba nyingi ciandikitwo turet ani yanga bari niki ni atakire baba wagure ira haria ndi kaya rumere maigiraga ngeti imwe katumia ri maikaranagia akiri nyumba igire ciorogi kate kwemeniria mutumia wake ari mutumia wakwa kana ni ndimumene no angithia kompore na hau no kae kuje baba tukaturugama ni hanini niko higo na mwamurio arume mageragira hau ke wanyita na dinonia nyina na ke danonia muka no tajira ke hoya mbere ya muka na ke hoya mbere ya nyina ne gumite nyina mundu mangimana ndogima thiini wa micii mucii hatari ugima na hatari ngai no irato ni wira watu andu marutaga ni turacokereria umuthe turaririria maundu macio magwaka mucii na umuthe turaka mucii na njira nguri tukwariria tuguciaria cararuku woneka ingana ni ufuthi andu makao naguo ni orimu apio turacokereria